Aciari na arutwo itũũra-inĩ rĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mahũthĩrĩte mũrigo wa kũrĩha bithi na njĩra ya kũhũrwo njeki na bursary ya mũigana wa ciringi mirioni 42 kuma kĩgĩĩna-inĩ kĩa NGCDF. Ndakena to nĩ maigua gĩtũmi kĩrĩa gĩtaratũma ithuĩ tũrĩ andũ ma Mwea tuge ona tũgĩthikagĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ ithuĩ ũhoro wa constituency no ũhoro wa kũgaĩrwo mbeca nyingĩ igaĩrwo ma MCA maitũ nĩgetha ma MCA anana mangĩũka na ngiri na mirioni 33 icio nĩ 240 million. MP erĩ nao mangĩrehe mirioni 150 icio nĩ 300 million. Ũguo nĩ kuuga thĩinĩ wa Mwea development tũrĩkoragwo na 540 million. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩĩna gĩkĩ, mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira augĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyũkio wabici-inĩ yake kũhũrana na ungumania ũheani-inĩ wa kĩgĩĩna gĩkĩ, mateta marĩa makoretwo kuo matikuonekana rĩngĩ, kuona arĩa matwarithagia wara ũyũ nĩ matacũkĩirio makinya na amwe magatigithio wĩra. Na nĩ twarĩria aciari na twamera nĩ wendi witũ na mũno wendi wakwa atĩ korwo Mwea yahota kũgayanio maita merĩ nĩgetha mbeca ici mirioni 42 ikoragwo ciĩ double, na nĩgetha mbeca iria tũrahe aciari maitũ tũhote kũheaga ciana ngiri ta 10 cia ndĩ, ngiri ta 15 cia boarding kana 20, ciana cia university tũciheage ngiri ta 50. Tũtigĩrĩre waragania nĩ woneka, mwana wothe nĩ anyita share yake. Tũtirauga nĩ mbeca ciothe atĩ ciarĩho school fees, no nĩ kĩambĩrĩria kĩega atĩ aciari nĩ mekũheo boost. Aciari marauga rĩrĩ nĩ ikwamũra rĩega makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ ao mahinyĩrĩirio nĩ ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19 na gũtũma ciana nyingĩ cia gũkinyĩra mathomo kumana na wagi wa mbeca na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkuĩte ũingĩ wa andũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno ona tũtirĩ tuona ũrĩa tuonete thĩinĩ wa Mwea. Bursary ũmũthĩ ciahano nĩ Mheshimiwa Kabinga na waragania tũtarĩ tuona miaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte tũthuranĩte Mwea. Na tũkũria aciari arĩa marathomithia ciana tigai guoya, ihũria bursary nĩ iheanagwo ũrĩa ũtahetwo na ũrĩa ũtaiyũrĩtie. Aciari marenda kĩgĩĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkinyagio na waragania mahinda mothe nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.